Pastor Kanyari nĩonekete nĩwe ũrĩhagĩra ciana ciake school fees na upkeep yacio, ũũ nĩ thutha wa screenshot cia WhatsApp na message cia M-Pesa kuonekana gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩonania message cia ũrĩa arĩhagĩra ciana ciake, ĩrĩa yarehe debate nene ĩkoniĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere famĩlĩ-inĩ yao ya late Betty Bayo. Records ironekire thutha wa MP wa Kasarani Elijah Kururia kũrekereria marũa ma thukuru na receipts cia kuonania atĩ Tash nĩarĩkĩtie kũrĩhĩra ciana balance ĩrĩa mararĩ nayo ya thukuru. Kururia ararekirie receipts icio nĩguo onanie ona Tash nĩagĩkoretwo present father tu ciana icio ciao na Betty Bayo, na arauga ciana nĩcio ibatiĩ gũcagũra kũrĩa cigũikara itigalazimishwo gũikara kũrĩa itarenda, na Akenya mena ciũria nyingĩ ũndũ ũkoniĩ a private family matter.